Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũratwamũkĩra. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 5, mweri ũyũ wa ĩtatũ, mwaka wa 2025. Nyambe njĩre Akristiano a kanitha wa Gatoreki magĩe na gatatũ kega ka mũhu. Mũthenya mũthenya ũrĩa wĩtagwo gatatũ ka mũhu kana Ash Wednesday, na makĩambĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia, tũkamendera mahinda mega. Nao brothers itũ arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa Ithĩramu, nao tũkamendera mahinda mega rĩrĩa marathiĩ nao na mũtheru mweri mũtheru wa Ramadan. No mũthenya twaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, na tũkaria ũhoro maũndũ ma mbeũ njĩthĩ tongoretio nĩ CECM kana Minister wa maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kũrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Nĩngwenda kũigua woni waku wĩ ta mwĩroreri, na makĩria we wĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ atĩ ũngĩenda kuona ũgĩkĩrwo either nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari yaku ya kaunti, nĩgetha ũigue biũ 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 wĩ part of the team ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, kana wĩ part of the society, ndũrĩ mũtige na kũu nja. Kũgĩkorwo na kĩũria, ndũmĩra, kana woni, ndũmĩra. Na mũthĩ nĩngũgeria kũhũthĩra mũno kũhũthĩra namba ĩno itũ ya SMS 22488, o ũndũ ũmwe na harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV. Twĩna Noah Gacuca ũrĩa nĩ CCM kana Minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Kũhana atĩa Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Noah? Wega biũ, bwana Njoroge. Nginya kũrĩa umĩte kũndũ gwĩtagwo Mathioya no kwega? Kũrĩa gwitũ Mathioya no kwega, na kũrĩa matũra macio mothe. Nyambe ndehe ngeithi nyingĩ mũno nĩ wageithio nĩ MCAs a kamĩtĩ ya yuthi. Tũrarĩ nao mũthenya wa ira tũgĩbanga maũndũ ma kĩgongona twĩ nakĩo mũthenya wa Sunday kĩa Murang'a Youth Service. Nĩngũgĩ gũtarĩria ũhoro ũcio kahora. Na tũrarĩ na MCA wĩtagwo chairperson wa kamĩtĩ ya yuthi, ĩtagwo Mheshimiwa Wambui wa Maina, Mheshimiwa Gĩcoba wa kũrĩa Ndaka-inĩ, Gathere wa Njeri na njeci ĩngĩ yothe MCAs ũĩ manjia ngũgeithie mũno, na Mheshimiwa Cito wa kũrĩa Kanya-inĩ. Ndamuona. Manjia ngũgeithie mũno. Na nĩ ngwĩtwo kũgeithie nĩ atumia makoragwo kũrĩa thoko ya Gĩtugĩ, manjia nĩ makenete mũno tondũ MCA na gavana witũ nĩ mamareheire kĩndũ gĩtagwo Smart City Program, na ithuĩ aingĩ mũno a itũra rĩu makona wĩra, koguo tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Hĩndĩ ndaingĩrire thoko ya Kangema, ĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa thoko ya Kangema? Gakira. Rĩtagwo atĩa? Gakira. Na ngĩkora atumia Gakira na makĩenderia nyanya njega mũno na indo njega mũno, na ngeretie kũririkana rĩtwa rĩa thoko ĩyo ngariganĩrwo. Ĩtagwo Gakira. Ĩtagwo Gakira. Arĩa othe wacoka mwena ũcio wa Murang'a rĩ, wathiĩ Kangema, tondũ we wĩ Murang'a yothe, ndũrĩ Murang'a tu Mathioya rĩ, wona atumia acio mendagia thoko na athuri arĩa mendagia thoko ya Gakira rĩ, ũmakinyĩrie ngeithi kuma kwa Inoro. Nĩngũmakinyia ngeithi. Asante. Tha icio ũhana atĩa we? Ndirĩ na ũru. Ndake mũno nĩ gũka gũkũ na tũhote kũng'ura kana twarĩrĩrie maũndũ maingĩ megiĩ mbeũ njĩthĩ. Cokia ngatho mũno ta kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a, tondũ kũrĩa gwitũ wa deputy governor nĩ mũkĩũĩ no mwanake, ithuĩ tũkĩrĩ hau tũkĩrĩ anake. Chief officer aingĩ mũno aitũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa tũracira maũndũ ma mbeũ njĩthĩ tũiguaga tu twĩ part, na tũgacokeria thirikari ya kaunti ngatho na aikari a Murang'a ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kau ga kũmatungata. Koguo rĩrĩa tũracira maũndũ ma yuthi, tũciraga from experience na maũndũ marĩa tũragerera ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Tutanoka rĩrĩ, tutanoka Murang'a specifically, tondũ tũgũgĩthiĩ Murang'a hanini rĩ, ta njĩra we werora wĩ ta mbeũ njĩthĩ, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Njuge ta mbeũ njĩthĩ harĩa tũrĩ nĩ ma maũndũ magĩkoretwo me maritũ mũno makĩria, tondũ ũgĩkora rĩu mũyuthi ũrĩa ũragĩthoma, ithuĩ tũgĩthoma ta rĩu twathomaga na HELB, na no ngwĩre ta rĩu niĩ ngĩthoma mĩaka ta 10 mĩthiru ndarĩhaga ngiri 34 university mwaka mũgima. Thaa ici university fees nĩ ikĩambatĩrĩte mũno, koguo wĩ mũrutwo wa university ũkaigua kaũndũ kau nĩ karitũha mũno. Na hĩndĩ itũ HELB ndĩikaraga mũno, thaa ici nĩ ũigua nĩ ĩikarire mũno nginya andũ magabocwo maumĩre street-inĩ. Koguo ayuthi arĩa marathoma magakorwo na kahinda karitũ mũno. Nao ayuthi arĩa magĩthomete makarĩkia magakorwo matarĩ na mawĩra, mawĩra nĩ magĩte mũno. Na kũrĩa twathomaga nao matwĩraga, arimũ aitũ nĩ matwĩraga atĩ rĩrĩa o mathomaga mũndũ arĩkagia thukuru etĩtwo wĩra, no thaa ici ndigiri nĩ cingĩhĩte mũno, ũgakorwo ũtarĩ na mawĩra. Nao arĩa ona matathomete makaremwo nĩ gũthiĩ, makaga gũthiĩ hihi university kana colleges, na nĩ aingĩ mũno, na magakorwo matarĩ na mawĩra. Haya, kĩndũ kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio rĩ, na gĩkĩ nĩ ngwenda ũnjĩre hau mũhotete gũkinyanĩria rĩ, andũ ethĩ mathomete no matirona mawĩra. Ta inyuĩ kwanyu Murang'a ndĩrona kwĩna andũ ethĩ mahetwo mawĩra manene ta mau manyu ma waziri, ũgakora wĩ waziri na wĩ mbeũ njĩthĩ, no ũgakora gũkũ nja nakuo kwĩna andũ aingĩ mũno athomu, no warora mawaziri marĩa me ta national government kana me county iria ingĩ, ũkona hathira reflect mũndũ mwĩthĩ gũkorwo agĩkuruhanio na ũtongoria ũrĩa wĩkuo. Nĩguo, na nĩguo nĩkĩo ndauga nĩ wega andũ ona makĩheana mawĩra makeciria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ mũno, tondũ nĩkĩo ndauga tũtekũrora thirikari ya Murang'a County tũgacokia ngatho mũno, tondũ tũna chief officer aingĩ mũno kana andĩki akaru arĩa ao nĩ anake anini na airĩtu anini. Ta rĩu mwaka ũcio wathirire thirikari ya Murang'a County twoire makĩria ya birioni 1 igoti, na mũirĩtu ũrĩa ũtongoragia maũndũ macio etagwo Judy nĩ ka Gen Z ka mĩaka 20 na kĩndũ. Ũngĩrora nginya kũrĩa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kwĩ mwanake wĩtagwo Eliud, mwanake mũnini, ũngĩthiĩ kũrĩa na ũngĩthoka Karũga no mwanake mũnini, kwa maĩ o mũirĩtu mũnini. Koguo tũkauga nĩ wega ayuthi makaheo mawĩra chance handũ, nĩgetha ona rĩrĩa tũra discuss ũhoro wa mbeũ njĩthĩ Ũkadiscussaga na andũ maramenya kĩrĩa youth iragerera, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũkorwo mũkĩaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mũndũ ũtarakĩmenya maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Nĩkĩo ũrakĩona ta rĩu kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a, onokorwo arĩa magĩthomete nĩ tũkĩhetwo kũu wĩra kũrĩa executive, nĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa andũ aya angĩ nao mena gũkũ macinani mũno mũno, arĩa me kũrĩa matũra-inĩ maitũ, arĩa hihi matakĩonire mweke wa gũthoma, na ti kwenda kwao. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũthoma. Hihi mũndũ nĩagaga school fees, hihi angĩ magakorwo aciari nĩmagĩkuire, makaremwo, makaga mũndũ ũngĩmũthomithĩria kana hihi kũmaroraga. Koguo nĩkĩo tũkĩrĩ na mũbataratara wĩtagwo wa Murang'a Youth Service, na tũgacokeria MCs aitũ ngatho mũno, tondũ nao nĩmatambũraga na makanyitĩrĩra tũmatwarĩre kĩndũ gĩtagwo policy kana watho kũrĩa assembly, tondũ aingĩ nao nĩ mbeũ njĩthĩ, na arĩa matarĩ mbeũ njĩthĩ makoragwo na wendo mũingĩ mũno wa mbeũ njĩthĩ, mathiaga mahĩtũkĩtie, tũgakĩhota kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu mathĩna marĩa maragia mwananchi wa kawaida, makĩria mũndũ mwĩthĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 18 nginya mĩaka 35, tuge ũcio nĩwe mũndũ mwĩthĩ, warora rĩ, ndĩreciria kũrakata cross to Murang'a tu, nĩ ta bũrũri wĩ wothe. Mũndũ ũcio mwĩthĩ nĩ mathĩna marĩkũ maramũgia, na solution nĩwe wĩnayo kana nĩ tongoria wĩna solution ya mũndũ mwĩthĩ? Maũndũ macio nĩ ingĩcokia na njĩra igĩrĩ. Wa mbere, ona okay, mũndũ akĩrĩ ona ona itemi rĩake agĩrĩirwo kũnyita, tondũ koragwo ndiriko nĩ kĩrĩ magũrũ, no nĩ ũkĩũĩ ona andũ aingĩ nĩ magaga chance ya gwĩka kaũndũ karĩa mangĩkorwo makĩenda. Na no ngwĩre mbeũ njĩthĩ makoragwo na meciria kana ideas nyingĩ mũno, na mbeũ njĩthĩ no mahote gwĩka maũndũ maingĩ mũno na nginya kũdeliver, makaga gũkorwo matarĩ na chance ya kũruta kaũndũ kau. Koguo nĩ wega tũtigakoragwo ningĩ tũkĩmatindĩka mũno, tũtimahete chance ya gwĩka kaũndũ fulani. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa hihi ndawa cia kũrebia. Korwo mũndũ ũkoraga hihi nĩakĩagire mawĩra, akaremererwo nĩ kwĩyũmia, hihi agĩkorwo nĩ aingĩrĩire maũndũ macio, na nĩkĩo thirikari nayo nĩ yagĩrĩire ĩkorwo ĩgĩciria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ wĩra, na nĩkĩo hihi ona nĩekorire ona atekwendera akĩingĩrĩra maũndũ Koguo macio. Kũingĩra drugs rĩ, tũmĩte nĩ ta coping mechanism. Coping mechanism, tondũ nĩ ũgĩire stress, gũtirĩ ũndũ ũreka, ndũrĩ na wĩra, na nĩ ũgeririe hihi waremwo, na amwe nĩ maremagwo nĩ kũgiginyana biũ biũ, makaremererwo. No nĩ njũragia mbeũ njĩthĩ, ona hĩndĩ ĩyo hihi ũragiginyana mũno, mũndũ aka give up, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo success ĩkoragwo ĩ hakuhĩ gũkinya. Ũratuĩka inyuĩ mbeũ njĩthĩ mũtirĩ na resilience, atĩ ũrĩa tarĩu ithuĩ mũndũ hĩndĩ itũ twarĩkagia thukuru ũkaga nginya wĩra, bado no wageragia gũcaria cibarũ kũrĩa mũciĩ, ũkarĩma, ũgeka atĩa, ũkona mũndũ arĩu ndarenda gwĩka maũndũ ta macio. Ndiĩciria ũhoro ũcio no tuge na ma atĩ nĩ ũhoro wa ma biũ biũ. Niĩ ingiuga nĩ andũ matakoretwo makĩnyitĩrĩrwo wega. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Murang'a kaunti, nĩguo ngwendaga gũkwĩra, tondũ mũtaratara twokire naguo wĩtagwo wa Murang'a Youth Service. Murang'a Youth Service ĩkoragwo na component igĩrĩ. Wa mbere, supervisors, andũ arĩa maroraga anake aitũ na airĩtu aitũ kũrĩa wodi-inĩ, na wodi tũkoragwo na supervisor ũmwe ũmwe ũmwe, nĩ andũ mena degree na andũ athomu. Twacoka tũkoya arimũ, nĩ twandĩkire arimũ kũrĩa polytechnics, nao nĩ andũ makĩrĩ athomu, no nĩ tũgĩkoragwo na andũ aya angĩ arĩa matarĩ taũni citũ. Na Murang'a Youth Service gũtikoragwo na kĩmenyano, tũthiaga kũrĩa matũra-inĩ maitũ, o hacibũ o hacibũ o hacibũ, kaunti yothe, wodi ciothe citũ, tũkoretwo tũkĩoya anake 30 o wodi o wodi, na twambĩrĩirie mwaka ũcio wathirire mweri wa 10. Na anake rĩrĩa maumĩra harĩa ũguo hacibũ, tũkahea kĩndũ gĩtagwo ballot, mũndũ aikia guoko akoya mũnyaka wake, na arĩa moywo thaa icio tũkamahe wĩra wa gũtheria taũni citũ, kuma kũrĩa Ithanga gũthiĩ kũrĩa taũni citũ cia kũrĩa Maragwa, kwambata ũguo nginya kũrĩa Kangema na Mathioya. Anake acio tũmaheaga ciringi 400 mũthenya, no mũciari onaga ciringi 100, nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra anake twĩ hamwe na aciari ao. Na rĩrĩa maruta wĩra mĩeri ĩyo ĩrĩ, tũcokaga, tondũ to wega ningĩ harĩa tarĩ kazi mtaani no kũhata tu na kũinũka, ithuĩ nĩ twacenjirie itũ. Anake marĩkia gũtheria taũni citũ, tondũ ningĩ to wega kũhe mũndũ mbeca atĩ ũguo hihi atekũruta kawĩra, nĩ wega nĩgetha makorwo me andũ responsible. Marĩkia gũtheria taũni citũ mĩeri ĩyo ĩrĩ, tũmatwaraga o mũndũ wodi yake. O wodi citũ nĩ cikoragwo na polytechnics, ciĩtagwo polytechnics tene, thaa ici ciĩtagwo vocational training centers. Mũndũ agacagũra kothi ĩrĩa kwenda, okorwo nĩ kosi ya njuĩrĩ, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo plumbing, gwaka na mahiga, ũhoro wa thitima, gwĩkĩra tairo, kũhaka rangi, kosi icio ciothe mũndũ ũrĩa gũcagũra, ita thirikari ya kaunti tũkamũrĩhĩra for free, agathoma mĩeri 3. Na arĩkia gũthoma, tũgacoka tũkamũrĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo NITA. Kĩgeranio kĩa NITA kĩ goro mũno, tondũ grade ĩrĩa ya thĩ mũno ĩtagwo grade 3 ĩrĩhagio 5,000, na kũrĩa macinani andũ aingĩ nĩ makoretwo nginya makĩaga mbeca icio. Ithuĩ tũrakoya, tũgagũ-sponsor, tũkamarĩhĩra othe mũndũ kwenda gũthoma, anake acio a Murang'a Youth Service. Na marĩkia kĩgeranio kĩa NITA, rĩu tũgacoka tũkameta graduation, tũkamahe o mũndũ ciringi 15,000, ĩyo ĩtagwo grant ĩtagũcokio, nĩgetha mũndũ akorwo akĩambia gabiacara karĩa keho. Na njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ kwanyu Mũrang'a mwĩkaga atĩa? Tondũ kaunti iria ingĩ ndindaigua kĩndũ ta kĩu, atĩ kwĩ ũndũ mũndũ yuthi angĩheo nginya kothi, arĩhĩrwo kothi na aheo kanyamũ ga kwanjĩrĩria biacara. Ti ũndũ ũngĩreplicatwo everywhere nginya nĩ thirikari nene? Ndeciria thirikari nene yagĩrĩire ĩkobie maũndũ marĩa kaunti ya Mũrang'a ĩreka, tondũ tũngĩaria ma, you can imagine ta rĩu thaa ici twete ayuthi kohoti ya mbere, gĩkundi gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana, gĩa gatano. Thaa ici ũguo tũraria, twĩna ayuthi 5250 thĩinĩ wa mũtaratara witũ wa Murang'a Youth Service, na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie, koguo tũna mwaka ũmwe thaa ici, nĩ hĩndĩ tũrarĩkia mwaka ũmwe. So you can imagine korwo thirikari nene no ĩke maũndũ macio, atĩ o county, o county, county, thaa ici tũngĩraria ũhoro wa atĩ county ciothe cina ayuthi 200,000 marutĩte wĩra magotheria taũni citũ cikorwo ciĩ theru nĩ ũndũ wa nginya hygiene na ũhoro wa public health, magakorwo na mbeca marasave hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra, kĩrĩa tũmaheaga, korwo andũ masevaga mbeca na marĩkia makaheo grant nĩgetha andũ makorwo makĩambia wĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩkwandĩkanĩra ngirimiti na bengi ya Equity, nĩgetha ona andũ arĩa makoragwo bengi ya Equity makahota gũthiĩ kũrĩa thukuru citũ cia polytechnic kwarĩria ayuthi aitũ hĩndĩ ĩyo marathoma, magekwo kĩndũ gĩtagwo financial literacy, nĩgetha ona maheo mbeca icio makagaidwo ũrĩa makwambĩrĩria biacara. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ bũrũri harĩo nĩ mũritũ mũno na nĩ marabatara maũndũ maigana ũna: gũthikĩrĩrio, kũ-involve na gũconsultwo. Kwanyu nĩ gwĩka maũndũ ta macio? Nĩ ũkũnjĩra gũsupportwo, kwaga kũhũthĩrwo ũru, tondũ kwĩ mahũthagĩrwo ũru hĩndĩ ya siasa. Then magacoka makamobilizwo mathondeke ikundi, macoke merwo moke mateithĩrĩrie kwaranĩria mathĩna marĩa o maragerera, na rĩa mũico nĩ makaiguo na makoneka na makaiguo na magacoka maka encourage. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Catherine Mũtũndũ. Catherine Mũtũndũ nĩ mũndũ waragĩria maũndũ mendigie ũhoro wa mũikarĩre mwega kana psychology ya andũ na mĩikaranĩrie mĩega. Nĩwona ayuthi hihi nĩ maraigua ta makuruhanĩtio nginya na mĩbango ta ĩrĩa ĩrekwo nginya nĩ thirikari nene kana thirikari cia counties? Wa mbere njuge ita thirikari ya Murang'a tũgeretie mũno kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra nyingĩ mũno iria ngũgũtarĩria, no njuge thirikari nene ma nĩ hau nĩ ĩkoretwo ĩtegũtema itemi inene, tondũ wa mbere tarĩu he mbeca citagwo cia youth fund. Youth fund nĩ mbeca cia thirikari nene, na wĩ mũyuthi kana mwĩ group ya yuthi, kũ access mbeca icio nĩ ĩkoragwo harĩ haritũ mũno, tondũ mwanake wa mĩaka 19 ũrathiĩ kũmwĩra arehe title ya mũgũnda nĩgetha ũmũhe mbeca, akũruta kũ? Niĩ ngĩciria youth fund nĩ yagĩrĩire ĩcenjio model yayo, ĩkorwo ĩ grant. Toguo ithuĩ tũrathomithia anake Murang'a Youth Service na tũkamahe ngiri o mũndũ mbeca ciake 15,000 ciĩ Mũcio grant. Ndĩratigwo na thirĩ. Makaruta wĩra na gũthira gũtirĩ mũndũ tũtagia title kana logbook ya ngari. No rĩu mbeca ici cia thirikari nene, ũkoraga mũyuthi arerwo arehe title ya mũgũnda na ndarĩ mũgũnda, ona aciari aitũ aingĩ matirĩ mĩgũnda. Koguo korwo no ĩtuo ĩ grant na hakorwo na andũ fulani marĩbuataga ũhoro ũcio, atĩ mũndũ ũcio nĩaheo mbeca na agatigĩrĩrwo atĩ nĩaruta wĩra ũrĩa mbeca icio ciagĩrĩire. No rĩu ũramwĩtia title, anake aingĩ ona hihi maka give up. Twagĩrĩire tũcenjie maũndũ macio. Ona ũhoro wa HELB twagĩrĩire mũno tũrore mũno, tondũ ũrarĩkia thukuru, ũkĩrĩkia thukuru wĩna rũni rwa mbeca cithiĩte gũkinya 300,000 nĩ ũndũ wa nginya interest na penalties, na ndũrĩ wĩra. Ona mwaka wa mbere ũtathirĩte ũguo, ũkambia gwĩtio mbeca icio nĩ thirikari. Nĩ wagĩrĩirwo either maheane grace period ya mĩaka 10 kana ona ĩtuĩke grant, tondũ kaũndũ gothe andũ mangĩenda no kahinge. Kũrĩa gwitũ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ona njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno ya mathomo. Ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra ũhoro wa mathomo mũno, na andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ first year universities a kuma thukuru cia day school. Mũndũ wa day school athĩnĩkaga mũno, no ngwĩre ũguo, bwana Njoroge, tondũ ta ndathomagĩra kũrĩa thukuru ĩtagwo Gĩtongu Secondary School. Na agĩthiĩ nginya campus. Agĩthiĩ campus, Ngai agĩteithia. Na mũndũ wa day school akiuma kwao kwenja mũirĩtu, ũkoraga arathiĩ ta mathaa 2 na nĩaumire kwao thaa 10, arĩinũka kwao na nduma. Koguo mũndũ wahĩtũka auma form 4 athiĩ university, thirikari ya county nĩ ĩmũheaga bursary agĩthiĩ mwaka wa mbere, tondũ mwaka wa mbere nĩ gũkorwo wĩ mũritũ mũno, ona HELB ndĩkoragwo yumĩte. Ũhoro ũcio ũngĩ wa kerĩ, nao arĩa makoretwo magĩtuĩka namba 1, 2, 3 nginya namba 10, thukuru citũ ciothe cia day school kaunti yothe ya Murang'a, thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo nĩ yakorwo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũma sponsor, na tũraheire gĩkundi kĩa mbere kuma kũrĩa Ithanga sub county ciothe nginya kũrĩa Murang'a. Ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, tondũ twanyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gĩthomo, Tucoke nao arĩa marĩkia form 4 nĩ twamahe bursary arĩa marathiĩ university. Arĩa nao matanagĩthiĩ na mbere, tũkamarĩha mũtaratara wa Modern Youth Service nĩgetha marute mawĩra gũkũ gwitũ town citũ. Tũkamarĩhĩra short courses kana courses cia NITA. Tũgakorwo tũkĩnyitĩrĩra ayuthi mĩena yothe, arĩa mathoma na arĩa matarahota gũthoma. Reke ndĩcirie ũhoro wa kothi, tondũ ngwĩciria kĩndũ kĩmwe, kĩndũ kĩratuĩka andũ ethĩ maraga nginya gũkũ bũrũri, na tũraria ũhoro wa Mũrang'a, tũraria ũhoro wa bũrũri wĩ wothe, nĩ mũndũ gũkorwo ndarĩ na kĩndũ angĩnyitĩra, ndarĩ na maratathi, angĩthiĩ kũria kawĩra handũ aheo kana ona ngorwo nĩ kũrĩhia. Nĩ kothi irĩkũ tũraria ũhoro wa kothi ta irĩkũ ici cia moko? Kothi cia moko iria tũkoragwo tũkĩhe yuthi itũ, wa mbere tũmahũragĩra thimũ othe, tũkamera twĩre kothi ĩrĩa ũkwenda, tũmaheaga mweke wa gũcagũra. Tũtimacagũragĩra tondũ kũrĩa Mũrang'a tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo fairness na democracy. Aingĩ macagũraga kothi iria igĩrĩ cicagũragwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ gwitũ nĩ kothi ya plumbing na kothi ya njuĩrĩ na ũthaka. Icio nĩcio cikoragwo na andũ makĩria ya 50%, na nĩ kothi njega tondũ nĩ hĩndĩ andũ magĩaka mũno mũno mũno, tondũ kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ tũrahĩtũkirie gũkorwo na municipality ĩrĩa ya Keno na Kangari, na Murang'a nĩ ĩgĩkoretwo ĩ municipality, koguo noguo ona andũ aingĩ maroka, investors oro harĩa haitũ Makenji hau tũrakĩrĩ thibitarĩ ya Kenneth Matiba Hospital, nĩ tũgũkorwo na hau ũguo tũgĩkĩambia kĩndũ gĩtagwo EPZA, na iganda nĩ cigwakwo nyingĩ mũno. Koguo mũndũ wĩna kosi icio, kwĩragwo mũthũngũ augaga luck meets preparedness. Koguo mũndũ wĩna kosi ĩyo, ona kamweke kangiumĩra, no agũkorwo agĩthiĩ na mbere na kuona wĩra. Ningĩ kosi icio cia moko, ona mũndũ kwĩyandĩka hakoragwo harĩ handũ hega mũno, tondũ ta rĩu mũndũ wĩkĩte thitima, twakũhe mbeca baribari ũtaracokia ciringi 15,000, nĩ ũkũhota kũgũra kĩndũ gĩtagwo toolbox, ũkorwo na indo ciaku cia wĩra hau ũguo. Okorwo nĩ mũndũ wa njuĩrĩ, nĩ ũkũhota kũgũra tũindo twaku twa ũthaka hau ũguo. Na nĩ kũrĩ athii tũrĩtie nao, ta rĩu kũrĩa kĩrĩ-inĩ he mwanake wĩ kũu wanjĩrire wambĩtie ũhoro wa ũthaka, nĩwe ũhakaga andũ kũu Cutex na kĩ, na nĩ aragĩthũkũma wega. Koguo koci ici tũrahe ayuthi, koci kwĩragwo ndiumaga moko, na tũrakũhe kĩndũ gĩa forever. Kenya mbithie harĩa YouTube channel itũ, haha nĩho Gen Z ĩratwarĩria. Okay. Njĩtagwo The Believer, The Believer. Yeah. If I were to walk in the Ministry of Youth today with a proposal of my own, would I walk out with funding? Yani mĩbango ĩno mĩingĩ ya andũ ethĩ rĩ, mũndũ angĩũka na proposal yake, mũndũ mwĩthĩ no aime na funding, kana no nginya ĩkorwo ya gũtongoria gĩkundi, kana angĩingĩra ta ministry na agweta ministry no wendũkĩre wa ministry? Okay. Wei wa youth ya Murang'a. Yes. Ndĩreciria nĩ gũkoretwo na kaũndũ, hihi gũtikoretwo na policy hihi kũrĩa national level ĩrĩa ĩngĩnyitĩrĩra mũndũ ta ũcio wĩna kĩoneki. No nĩ kĩo tũrauga makorwo makĩhũthia maũndũ, tondũ ũgũkora mũndũ ta ũcio ena proposal njega mũno, no athiĩ kũ access youth fund, ĩyo twaigua nĩ ya kũrĩa thirikari nene, ũkaigua nĩ etio logbook kana security yothe, kana ũigue nĩ aretio title ya mũgũnda, na ingĩ nginya mũciari mwenyewe ndarĩ title, hakorwo he handũ haritũ mũno. Nĩkĩo ithuĩ tũrambirie na ũhoro ũcio wa kwamba kũrehe Murang'a Youth Service, tũhe mũndũ kothi, atũmũthomithie, tũcoke tũmũhe mbeca akĩambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo kawĩra gake. Good morning, Inooro TV. Gen Z hapa. Njĩra nĩ Gen Z. Arauga atĩrĩ, mimi Kenya ningetaka. Rĩu nĩguo arĩa angĩenda. Nĩ thirikari ĩrĩa introduce system yayo, youth yakinya mĩaka 7 18 rĩ, akaheagwo mbeca iria ciĩtagwo cia Inua Jamii nginya akinye mĩaka 25, nĩgetha ndagakue ngoro. Ndiĩ no nyende kũigua woni waku nĩ hana atĩa. Nĩgetha rĩrĩ at least ĩkorwo ena kaũndũ angĩĩkagĩra between hĩndĩ ĩyo na wanyita i. Thank you mũno, Gen Z. Ndũranjĩra rĩtwa rĩaku, wanyandĩkĩra rĩrĩ, wanyandĩkĩra kũgerera namba itũ ya SMS 22488, wanjĩra atĩrĩrĩ, we wĩ ta Gen Z ũngĩenda thirikari Inua Jamii ĩheagwo mĩaka 18 nginya 25, nĩgetha mũndũ ndagakue ngoro mũno. No idea njega, tondũ ũkĩrĩ woni wake no he kĩndũ gĩtagwo social protection, na mũno mũno ona mabũrũri marĩa mangĩ tiga Kenya, na ũkorwo ũcio ũkoragwo ũkĩrora andũ mũno, andũ arĩa hihi makĩrĩ na mawathe kana hihi mũndũ ũrĩa mũkũrũ. No proposal ya mwanake ũcio no nyende kũmĩmarĩ na tũkona idea different. Maybe no tũrore wa retirement age, tondũ andũ aingĩ nĩ makĩgĩrĩ degree nyingĩ mũno, na hihi mawĩra makĩagĩrĩ kũrora national government, no hakorwo hena policy ya gũkiuga hihi tũnyihanyihie retirement age ĩkinye hihi mĩaka 50, nĩgetha andũ aingĩ makĩona mawĩra, magĩthoma makĩona mawĩra. Tondũ kaingĩ mũndũ na mĩaka 50 no ahote kwĩigĩra wĩra wake, no ahote gwĩka ũndũ ũngĩ. Ena experience, na nĩte capital, na nĩthomete maũndũ maingĩ. Ta rĩu ũguo mũhetwo mawĩra mũrĩ na 30s, early 30s na late 20s. Ta rĩu nginya deputy governor wanyu nĩ mũndũ mũnini mũno. Ĩĩ, deputy governor witũ Nĩ Gen Z nĩ ĩyo. Gen Z, nĩ Gen Z. Haya, reke njoke haha he mũndũ wanjĩra atĩrĩ, geithĩka mũno Njoroge na mwĩna Mr. Gacuca. I'm one of the beneficiaries of MYS, eh? This really nĩ ndeithĩtie mũno. Continue the same spirit. Njoroge, geithia andũ othe a Kanyenye-inĩ na Icicĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũteithĩkĩte. Haya, ũcio ũngĩ nĩ tũria Mr. Gacuca atĩrĩrĩ, is there any plan andũ aya magĩa na kothi ici rĩngĩ mangĩkũremwo nĩ kũruta wĩra kũu rĩ, kana no matwarwo mabũrũri ma nanja mathiĩ magateithie, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ kothi ici cia Kenya nĩ iradimandwo mũno na nja? Nĩguo idea nĩ njega, andũ mena idea ĩyo. Nĩ tũkũgeria kũma explore. tũ discuss tuone ũhoro ũcio, tondũ no idea njega tũngĩkĩhota kũmĩrora, na nĩguo no ngwenda gũkorwo nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya atĩ tũnyitĩrĩire nginya ithe itũ, tondũ rĩrĩa wahe aciari itũ kandi ya Kang'ata Care, Kang'ata Care tũheaga mostly aciari arĩa akũrũ, andũ arĩa mena mawathe na mũndũ ũthiaga thibitarĩ. No ngwĩre ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, tondũ bwana Gĩthĩnji, no ũkore rĩngĩ kwa famĩlĩ na youth, a youth nĩo makoragwo makĩoya mũrigo wa aciari mũno. No rĩrĩa mũciari aheo kandi ya Kang'ata Care, niĩ kũrĩ anake aingĩ mũno manjĩrĩte, hĩ mami nĩ tahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno cia gũthiĩ thibitarĩ, no rĩu thaa ici kuma twagĩa kandi ya Kang'ata Care ndarĩhaga kĩndũ athiĩ thibitarĩ, koguo mũrigo ũcio nĩ wanjehereire. Mĩrigo mĩingĩ ya aciari ĩkoragwo na ciana ciao, anake na airĩtu. Koguo kandi ya Kang'ata Care nayo nĩ yũkĩte gũtema itemi mũno, tondũ rĩrĩa aithi mehererio mũrigo ũcio mũnene wa wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa aciari, no makĩona kanyamũ karĩa tũigua disposable income mangĩhũthĩra na njĩra ĩngĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa tũkoragwo na kandi ciĩtagwo cia Inua Mkulima, na nĩ tuonagĩrĩra na tũkahe arĩmi aitũ kandi ya Inua Mkulima, na kandi ĩyo nĩ ĩkĩragwo mbeca o mĩeri 3, mĩeri 3, mĩeri 3, ciringi 2,400, nĩgetha mũrĩmi arĩkia gũtwara iria rĩake na arĩkia maũndũ macio mothe, agakorwo na kandi atĩ no ahote gũthiĩ kũrĩa store. Nĩ gũkoragwo na store tuga pre-qualification, makarehe marĩtwa mao, tũkamatwara kũrĩa bengi ya Amika, nĩgetha mũrĩmi athiĩ hau no ahote kuoya cumbĩ, no ahote kũ access ũhoro wa AI, no ahote kũgũra kĩndũ kĩngĩ kĩa ng'ombe, nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ ona arĩmi twamanyitĩrĩra. Na ĩyo no njĩra ĩmwe ya kũ encourage mbeũ njĩthĩ kũingĩra thĩinĩ wa agriculture. Thank you. Haya, ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarĩkirie form 4, nĩ factors irĩkũ mũconsideraga mũndũ agĩ choose course? Tondũ mũndũ mwĩthĩ ũngĩmwĩra a choose course ĩrĩkũ kũringana na ũrĩa wonete kwanyu Murang'a, na hihi rĩngĩ tondũ mathĩna ma ũrĩa me Murang'a, they can be replicated across the country, nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩ advice mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini angĩthura angĩkorwo ndegũkorwo e Murang'a? Ĩyo nĩ kĩrĩa kĩno gĩcokio na njĩra nyingĩ mũno, tondũ wa mbere no wega tũgakĩrora passion ya mũndũ, tondũ no wĩre mũndũ eke ũndagĩtarĩ na ndagĩkĩenda ũhoro wa maũndũ macio ma gũtheca andũ cindano. No njuge niĩ ũrĩa nyonete nĩ wega hihi mũndũ agĩka kosi ĩrĩa angĩmenya atĩ hihi no eyandĩke kana andĩkwo nĩ thirikari, na ningĩ kosi ĩrĩa ĩramenya atĩ we mwenyewe nĩ kĩndũ endete, tondũ kwĩragwo kĩndũ wendete, bwana Gĩthĩnji, no gĩgũtware handũ haraihu mũno. Koguo no wega tũrore wa mbere kĩrĩa nyita form 4, na tũkĩrore kana no agĩthiĩ raini ya kĩndũ agĩkĩandĩka, kana hihi ona andĩkwo nĩ thirikari kana andĩkwo handũ hangĩ, ĩkorwo ĩ njĩra atĩ nĩ ĩtegete mĩena yothe. Na njuge ona mwena ũngĩ wa Murang'a Youth Service, no wega gũtarĩria atĩ tũkĩoya andũ mũtaratara wa Murang'a Youth Service, tũtiroraga gĩthomo kĩa mũndũ, tondũ korwo andũ mendaga gũthoma makaremererwo. Koguo o kĩwango kĩrĩa mũndũ akinyĩrie gĩthomo nĩ tũkuoyaga, bata nĩ ũkorwo na kĩbandĩ kĩa Murang'a na tũkĩone ũkĩrĩ mũndũ wa kũrĩa gwitũ, tondũ tũkĩendaga mbeca citũ cigagĩa security kũrĩa Murang'a County. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira. Mũndũ ũgwĩtwo Gacuca, na andũ aingĩ nĩ ndona makĩandĩka ndũmĩrĩri njega mũno ciĩgiĩ ũhoro wa Murang'a, ũrĩa mũreka Murang'a. Andũ nĩ marakena na nĩ mara notice, na reke ngwĩre, andũ arĩa mekuo nĩ ogĩ mũno, nĩ mara notice kũrĩa wĩra ũrarutwo na kũrĩa ũtararutwo. Na nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tũgĩthiathianga hĩndĩ ĩrĩa in future, in the near future rĩ, kana no gũke ũndũ gũkoragwo andũ no mokage benchmarking, kana gũgakorwo atĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ nĩ iroka benchmarking Murang'a? Njuge nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message ĩyo makĩandĩka njega, na niĩ ũrĩa ndĩrona, nĩ ndĩrakĩhoya Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ũcio ta thirikari ya county, tũhote gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno. Thaa ici mũtaratara wa Murang'a Youth Service twĩna andũ makĩria ya 10,000, makĩria ya 5,000 mũtaratara-inĩ witũ wa MYS, na nĩ tũrahope atĩ Ngai atũhe hinya na andũ a Murang'a mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya, tũgũthiĩ na mbere kuoya andũ aingĩ, anake na airĩtu, na tuoyaga mũndũ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35. Tũtiroraga maũndũ maingĩ macio mangĩ maingĩ. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira. Mũgakorwo Murang'a Sunday? Ĩ, njĩtĩre andũ othe igongona rĩu twĩnarĩo Sunday ĩno harĩa Kimorori Stadium, kwambĩrĩria thaa 7. Mũke harĩa nĩgetha tũgakorwo na igongona rĩa Murang'a Youth Service third cohort graduation. Nĩ magoka tondũ marĩkĩtie kũhata taũni citũ, tũkamarĩha mbeca ciao 400 o mũthenya, magathoma thukuru, tũkamarĩhĩra course. Rĩu magoka kũgĩra o mũndũ ciringi 15,000 baribari, na cigakorwo ho. Asante. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Noah Gacuca. Noah Gacuca nĩ CECM. Wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mathako kũrĩa mwena wa Murang'a. Na ndona nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo, na ndũgũcokia tondũ mathaa nĩ mathire, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba. Wagerera hau Sabasaba wakora Charles rĩ, mũgeithie na andũ arĩa makoragwo nao harĩa mwena wa Keno. Anjĩra nĩ akena mũno nĩ gũkuona gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu gũkĩra hau. Handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe tũrĩ haya nake tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Tũrakwendera mũthenya mwega. Ngai enda tũcemanie na inyuĩ mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tindia wega.